Nĩ wega gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Thank you muno. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na twarĩkia na Njoroge wa Gĩthĩnji kũratha nĩ gũkagĩa Ngogoyo Plaza. Amen. Kũngĩrwo tuĩka guo. Thank you muno. We ũrathiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Message ciũkĩte nyingĩ muno. Ngwĩciria ũmũthĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩramũcanjamũra muno inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa bũrũri ona inyuĩ mwĩ nja wa bũrũri ta mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Muongera arĩ kũrĩa United Kingdom. Thank you muno ngatho cia mwanya o rĩngĩ amũkĩra ngeithi rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Mũgeni witũ wa mbere thĩinĩ wa studio nĩ Mr. Charles Gakuo, mũrũgamĩrĩri mũnene kuma thukuru wa Air Travel and Related Studies Center makoragwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ena ũgĩ wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru na ũthomithania kwa makĩria ma mĩaka 30. Uguo nĩ kuga Charles Gakuo nĩ mũciari ũngĩmũne mwana nĩ egũkũrerera na gũthomithĩrie tondũ akĩrĩ na ũgĩ wa matukũ macio mothe. Twĩnake thĩinĩ wa studio na nĩ njũĩ mwĩroreri ciũria mwĩna cio nyingĩ mũno mũkwenda kũria Mr. Charles Gakuo. O toguo ndakwĩra ciũria icio nĩ ciũke kwa wũingĩ ta mũthuri ũgĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa kũrĩa Lanet aranjĩra please salimia Charles Gakuo nĩ mũthuri wĩkĩo mũno makĩria. Kwero atĩa brother? Ndaigo kwero Ngogoyo Plaza. Nĩ atiga yarathwo nĩ wa Gĩthĩnji. Na nĩ kuoneka. Wakagĩthe nĩ atĩa? Nĩ kwega ũtirĩ na. Ũkwĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ. Thikũ nyingĩ. By the way, nĩ homa. Kahoma kanini. Pole sana. Pole. Nĩ kwenda ndimũ. Kaũkĩ. Tate hanini. Twagire niguo taiva rogia natia niguo kauma kau gathire thengie Charles uri okua ira uru ndigaga atiri Kamau ndigatira guku niguo ndoka ri aria mathikagirire makanjugua ri makanjitikia ri mateithike Kamau niguo 33 years of service wa mikawa togendi na wanya cia ndege gathomithia ciana igathii ikagĩa mawĩra ikagĩa mĩciĩ ikandehera ciana ciacio gathomithia mubaba na arĩ okuo ndarĩ arahũrũrũka njugaga tita gũkũ kuma go na rangi no wa mbeca ndarĩ araitĩka mubaba agĩtĩka mũno ndũrĩ njie haha nĩguo ĩni no nginya mubaba ũyũ akorohe kanyamũ kega arĩaga tondũ kaĩ mubaba ũyũ nĩ arũngara mũno waikara ciana ũguo Kamau rĩ ũcokaga wĩ thĩ nĩguo rĩu ciana ici karibu sana na ũkageithio nĩo nĩma kũu gĩcainĩ ofu arĩa mathiĩ rĩrĩ airport kũrĩ ũndũ wa attachment yao mathiaga na shift rĩu rũcinĩ maranjĩra ndĩrorire hwainĩ ũgathiĩ kuona atĩ Kamau rũcinĩ ũmũthĩ ũthiĩ ũmũgeithie na ũmwĩre tũrĩ kuo mũno watũnyitĩrĩire ndamũkĩra ngeithi cia ciana icio na arutwo arutani na arata akwa manjĩra ngũgeithia. Asante hizo salamu zote handũ na hamwĩroreri wa kang'ethanĩra ciamũkĩra na gũthiĩ na Charles Gakuo. Asante. Utajira atiriri ciana ici citũ ri mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩte ciana citũ amu mũrĩ aitũ ri rĩu nĩ nginyĩtio nani gũtwara mwana college koguo no ndĩte mũciari wa college is an honor nĩguo yani kiwango ũngĩtua kũmatara ri experience yaku ya mĩaka 33 mwana ũyũ witũ mũirĩtu ũyũ mwanake ũyũ witũ ri ũngĩmũra abatie kuoya mũtugo uhana hate afati kurumira jire hana hate afati gukorwo na thiriti ya andu mahana hate andu gwihana hate nigetha agatuika wa gutorania muturire-ini. Andu aria thomithagia na ngararia ri miaka mingi Kamau ri ndimeraga atiriri no nginya athikire aciari ria mbere na gĩa kerĩ akorwo akĩmenya andũ arĩa maratwarana nao nĩ andũ muhimu mũno thiriti ya andũ yake ihana atĩa tondũ show me your friends kuonia ũkoragwo hana atĩa na makarĩrio nĩguo andũ nginya cukuru akorwo nginya ũkorwo rĩ boarding nĩguo na marĩkia ũhoro wa gũthoma diploma ciao rĩ hwainĩ twĩ nao rĩ ngamera ũhoro wa mĩtugo kũiga mathaa tigai no rĩu tondũ the last step ya interview cia wĩra witũ rĩ nĩ gũthiĩ medical test
au medical test ni uguo ona kwa na diploma ihana atia enda makari this generation theory ona hanini kama no tukaga atiriri tukama dismiss not a boy child iri mwedete muno to ni akwa kemia ai agade inadequate oka kwa shukuru ngamuikaria thi tukaria nake na ni macenjagia no tutimaragiria turi aciari muno mokaga mari matare issue ole makwenda no makwaria constantly kwa magucenjia thengi muno ndakuria kiuria kiugire ya kwambiriria tondu ni ngoretwo ngicemani na anake na iretu no kona mundu ucio maundu areririria ni areririria kuhana Kamau ni areririria kuhana Charles Gakuo ni areririria kuhana Gitonga Kiritura riao ni areririria kuhana mundu fulani muri wa biashara mundu na mukawa wake role model one eno ndu areririria riu ni gwenda umwira atiriri mundu ucio areririria ri ahana gotawe mundu ucio ureriria kuria oimite Kamau aimite kundu muno kuraihu na ndonaga haria kinyite ndonaga taiganeire bado ni warathi na mbere koguo gutigire gwetagwo kuhuruka atirakinya ni ngahuruka maundu makandu magirire hurukire hau gutire kindu ta kiu koguo makwa makimenya ati on acio monaga mari role models yao they put in the work neguo ndwira marutire makinya haria makinyite na maundu mari orugendo-ini bati marakinya neguo good na kwiriria ti kuru no ureka atia nigetha kwiriria kuu gwaku gukinyana exactly mega atiriri I have a passion ya gutuika tawe ta Gakuo tu agairita gamira yes passion ni jaga muno neguo but it comes with the work passion na wira mission ya guthi haro wenda guthie itwara gatia itwarana gogo ndukona passion ucio ke urugame uge neguo ke keno kiugia kwa kihinge acha kwa hinda neguo thegio kwa hinda ria miaka 33 Charles Gakuo kuretwo wi mwarimu ngeranwa nyonago neagwo o mwaka Air Travel and Related Study Center Karen ngeranwa muneagwo o mwaka niweneke Kamau ni tatwira niki ni consistency na kugatiriri ni gucagura sector ya imwetu sector ya ugendi na mikawa iwaja cia ndege magidi kwenda wa concentrate Kamau na handu hake na handu hamwe riu ino ngerenwa ri ni ya mwaka wa 2024 no era irutagwo 2025 ndodo wa igerio cia mwaka ucio urahitukire 2024 imeta kuri International Air Transport Association IATA kiama gya kuria Canada Montreal Canada ino ni yakuga ati Charles Gakuo arari na international performance niodo wa courses na programs ili aheanite kama for the last 17 years tukotore a premier circle member wa IATA uone kuga ati Africa and the Middle East kutire college onemwe ile yatucida kuma 2008 uhoro wa training cia IATA iyo ni authorization ya guthie na mbere na kuruta wira uriku na ekiritwo kirore ni Director General wa IATA retwa Willie Walsh ati bodo muhuthu IATA ni kiama IATA sits in the UN ni anethi eno nayo iyo ni ngerenwa ya recognition Kamau wana shukuru yako ya gutamburu ngerenwa ya gutamburu kwa shukuru wa Air Travel and Related Study Center Kenya wanyita yes mwaka wa 2025 ni ndo program yake cia makoriku neguo wa 2024 outstanding performance top 10 in the world ni togoka hau adu mathi marore magugu mone kana kuri college onemwe ege ya travel and tourism Africa kana Middle East to gerana ne International Air Transport Association ni ndo outstanding performance maragariri ora doku marona wira cianire Ryan Roll na overall ya uria uthiete na guteithia the youth maundu irima ndege mikawa na iwaja cia ndege haya gerano henenge kana riu ri ndoima hau kama uria ndari guku ndaperia atiriri na ni mata wega ni mata ni gakama ona puremu ni gakama ona puremu he ori ni ukwigua ni thondeketwo na kugonyoka moko ni dora haya iyo enge nayo riu kama undogire atire ndari haha ni ndireciria uhoro wa ciana ici ciakwa 1.5 years kirathi theory 6 months attachment ila guarantee ga nejo ni oi attachment ni guarantee ni adeithagia andu angi ihoro maundu maya matuona mikaba na kina ki kumethera attachment yakwa ni guarantee
ngaiga atiriri makirikia cukuru ri mawira ri tuguthia atia ngaiga atiriri tondu agithomia ciana nyingi weri aria makuiganira Kenya ri mauta wira Kenya no kuri angi kama yuga atiriri ngwenda guthie kuta wira nanja na ni sawa tondu qualification ndio neki ni international ndio fado kama ukuthomithia mwana international qualification autaga wira o Kenya peke yake ugithie kuri Ministry of Labor mugikarathe nao ngimahe horo wakwa na kioneki yakwa makijira atiriri matiaje horo gogo plaza majiri atiriri kama ohigure kambuni ingi under the Ministry of Labor agihigura etagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited giri kuri department ya National Employment Authority no kiheo marwa maya ni license reke ndimithome umenyitete ogwo hari arugongo ndirona Republic of Kenya National Employment Authority registration certificate kaheo namba issued to Aviation and Hospitality Solutions Limited located at Air Travel Building of Rhino Park Road, Nairobi. Karen. License hiyo ni ya mwezi wa October 2024 igathie ginya October 2025 omwe na mwaka omwe for every 1 year ukarenew ne hore kirore ni Director of Employment. Very good. Congratulations. Thank you. Luwene no kamauri ne kuga athi utwashira shaku anywhere in the world ne utikiritio mari kia cukuru ri gamatwara thini wa jacia bururi tondu they have the international qualification why can't they work outside the country? Thank you na pongezi mingi. Asante sana. Ke ne meno ne ya kureha solution hari thina ucio wa unemployment. Ni na gutwara ndoja. Na gutwara watu andu mathija no ginya mathija na a structured way. One andu mana konwo muno. Muno. Ngiri magana matatu, matano na ki ukenda kamutatara geketi akabangi kiti. We no gima. Na gwira ati aciari akwa aciari akwa ni akenu muno aciari akwa muraiga riu this is the way to go. The first lot wa gatano makorwo magithii ndina order magana meri ma igiri 202 students mathieko Qatar Abu Dhabi Oman the America and the UK and the rest of Scandinavia Sweden Norway Denmark kagori ka undu na bado Canada kagori haha ucokie na mihehu mundu tathomeire gwaku ri no mutware uthomeire gwakwa ena qualification ici ri oke ndimuhure msasa ndai muhe international qualification ni njega ya githomere gwakwa polish up arikia imutware attachment guko Kenya akorwo hanetari wakwa no uria na ni aguthie ucio ni utathomeire gwaku no uria uthomeire gwaku ri ena advantage direct tondu ni ndimuwi miaka iri ni border I can vote for them no yoge ona kenoke na ni aingi muno marahurira thimu mawira magana meri na 202 mweri wa kana kuma next month kumeka atia kumahura msasa wa kana watatu wa kana wa gatano mweri wa gatano magathi mathiete guthi 206 mawira guarantee guarantee riu mekuria kamauri yukiui ati ni maona gathina gaka gathina karia no aria monaga maundu macio ni aria matekaga ati matarumagirira uria maundu makorwo mari ku tondu mayaga ndugitagwo pre departure training matanathie magathomithio horo wa culture ya kuria marathi andu acio what do they expect from them no mathina kama matikiagaga koguo ri no ginya utuike registered company eno yakwa ru Aviation and Hospitality Solutions Limited no ginya tuke registered ne kiama ya gutetera aria maikon menaga thina ta kaumari kuria nja bururi nekio waneo certificate eno ya membership to certify that Aviation and Hospitality Solutions Limited is a member of the Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Egasa ino ni chairman na secretary na onayonea mwaka umwe. Exactly. Eru area ya gatatu neno ithiaga unduriki
ndomwe riu Charles gakuo ri tambe urehe namba ciaku cia thimu na kuri uri tondu uhoro wa tuhe ni ukuona gikuyu tuguka muno gwaku le moke handu toigwa hena mawira ri ni moke tondu ni ndawe kikiru legit je no one teru kamau this is I think the 6th year tu nawe toigwa complain yone mu acha die ndaigwa tondu tweka kaundu ke legit tabako ya tuna miaka 3 ndaikara ndauga na 28 years experience ndo uhoro wake 33 na tutire twathinja kaburi na neto tutikogwa na bypass no kahotro tuli karade nawe twali horwa plaza ile kwenda shares yo na plaza 07 21 380 590 kama une 0721 380 590 iyo ni namba yako ndikire mwalimu Kamau ni ukuhora thimu unjage ukora Madam Faith Jerry 0722 66 9961 negua Madam Faith Jerry ne PA wakwa ne 0722 66 9961 igenda kwirehe na maguru twe Karen Rhino Park Road tuna shuttle itu ya ikoragwo ri haria Karen Shopping Center haria Java Udole mwega ni number 111 kuma Railways ikoragwo githie Gongu uigo Karen Shopping Center kukoya Karen Shopping Center good na kama uni ndirathi gathabari keho aya amarathikiria marerere uri rathikiria wote Machakos Mwingi Kitui Meru Maua Chuka Embu ahorere thimu ndemerera ngoka kundu kuriku riria gwakwa kundu kou thank you ndemaheo horo wa uria turauta wira ki kuna gwitu tondu ciana ici ni umenyo itare wa kodisi tuheana good wakinya ku Mwingi ri ugethana na mbari ya maingi umere ni magithio ni maingi ari guku niwe director hinda-ini riri ni uratutwara riera-ini nie nawe maingi ko ni Mwingi ni gwikiwa itagwo maingi wa Kangethe riu ndimwitaga maingi wa Mwingi riu ri ni ndona wina ngereno haha ya outstanding performance niki ni guthomithia Kamau na timu njega kona andu ega na riu ni 33 years ri everything ikoragwo haha na undu ungi mwega ni kindu itagwo passion thomithagia na kaundu ndirenda rika muno njugia atiriri umuthi ndikwenda guthomithia nguikara wabici na maundu marathia no ni njugaga atiri I still have something to offer ciana ici to igie diploma peke yake kinya mitugo riu ni mathomo mariku maya meguku Travel and Related Studies Center kure mwana wake ni kothi ire kuci tukurehe ciana ici citu Charles tondu gikeno kia muciari ni mwana thukuru athome akona wira yandike kana andikwo nona ru arathie werutino ya komethera mawira wage solve thina nona da solve problem wereko hanena muno tondu skuru yako ndajirie na go solve problem tondu wade during our graduation yes Noah Katana Ngala no wari guest of honor and Minister of Tourism ogiri atiriri you should consider yourselves very lucky mura graduate umuthi andu magana meri because you are picked from 75,000 different applicants giona hey where are all the rest mathiete ku giaja shukuru wakwa negua goro get to solve problems yetu giuga kothi ni cigana ni ithathatũ na nicio ya mbere ni hotel management kumanage mikawa na ndio mikawa ya 5 star kama kuna masuala ya attachment na guarantee attachment mwani wa mikawa wa keri ni food production no ita culinary arts chefu ando akuruga na mariha gwega muno irio ciothe cia thiini wa thi African Indian Africa Italian ciothe chef na joketa kuna chef ni wa bata maruga-ini matire maigana na matire magawira people are being more urbanized yes ando maratuika matauni ile kwa maundu ni mareka atia na kuma covid tuthitwega ni mashefu ringi ona ni wega ukarugagirwo irio ni mundu we kuciruga nona maruga matuthiaga ngereno anga cia graduation niki etha mundu professional we kuruga irio outside catering andu makene mundu tego kurugira mashakura na iheo na ihe on time ihe wega na andu makoma makimaindi dietary requirement udayaga cumbe uyaga keke machef makuta irore tondu irio no itume muka waku ukagwo irio ni everything kana andu more kana andu more tutroga turumagerera machef athire ku
emukawa ugathie kwa neguo ati akorwo kuru agire bypass tarau ni handu thiaga bypass ndiko uganiha na thia kuriaga po tondu gekurugwa wega no ume hau dingi no athamire Friday no nginya ngagathie ho kuriaga po athama nake uthame nake tuguthi nake athie gathiga ri kwa mankushire de kou namba yake nejo ni uri of course ukamwira uri okwenda no ko most like do namba ya manager we namba ya mundu ya chef one most important chef ni mundu wa fata muno kothi iyo ege ya gatatu ni travel and tourism and tourism ni ngendo na ugendi aria mabangaga rugendo mugeni tana kinya Kenya kama thondekera rugendo rwao akoma akinya hwaina akoma Kempinski ajie thabari Samburu Intrepid okere Monkey Safari Club kuma hau Nyeri Arc athie Naikuru Naivasha arekirie Masai Mara athie aria dinake Carnival ifahagagwo ne kareho in advance mundu ucio niwe witagwo atia etagwo travel consultant international travel consultant kaini akiwe maigi maundu mothe nyamu ciothe akamenya kiria ageni marenda akababangira wega thomithagia kinya kothi okama rari thamburu ko ndaute kahoma ona iria ciri attachments ciana ciakwa iria Surana iria Samburu Intrepid iria Sarova Shaba ogathie kuona no wagereire marirari marira ni mwena uri ungi na hau ni turithie na hau hakaka no kitara hau haitu mucine kama ndiraiguire ndari na hau international travel and tourism itogwetagwo kwa Jefi marirari akiri Rumuruti sorry kwa Jefi ni Oljabet haya ndio akwendire muno ndakinyira riri ndakinyira haria cukuru wa GG sawa GG secondary school thome ugathie nayo ugo 79 kilometers ukaro na inyuki Njoroge ni wathire makeria ni athire kumira sweet waters uyo ukaro we na inyuki haya course ya kana ni ru neno yako ya tour guiding rugendo no wakirihwo kema ageni matia ikinya Kenya uria umoyaga ti wa travel and tourism ni uria witagwo tour guide ucio no umathiurukagia akamonia nyamu kamonia miti unduire wa Kenya na mauru mangita macio mugeni akona tour guide 95% ya hinda yake guku no umoyaga airport no kamacokia uyu wa guthondeka rugendo ri aikaraga wabici uyu wa kumonia no thirukaga na witagwo tour guide Land Cruiser acio niwe na ngatu wanjera ni okothi yaku iyo ni okothi yakwa no ndikite nyinge kuma ndahendio travel and tourism kiki na kai kothi no enda andu akwenjwo tani tira kuona na ji etagwo grooming etagwo having a pleasant disposition mundu mwega akioneka tigana materu kama tigana marasta kama tondu we niwe uthio wake we niwe tigana maco he undu ngiumirira mugeni one undu ngimwira mugeni ni autukinyia kweli turathi ko 10 niwe tuko tu na kendi ko 14 uyu materu maya niwo gutu mundu mwega mundu oreka mundu mutheru urakiri represent bururi waku eke tukinya tondu hewe materu njo ya hata kujariria uru haya na gossip 5 cabin crew air hostess netako flight attendant wanjirire maroragwo ke aya nao mundu ako ari muraihu na gakorwo ari murahi gakorwo ari there 5 feet and 6 inches akone mutumia kana 5 feet and 8 inches mudurume akorwo ari murahi gukira uguo na mundu ndagakirie kilo 72 na mundu mutumia ndagakirie kilo 62 haya mutumia heo the wa mundu tondu generally men are heavier ukira women ani ari mahana gya kunywa na gya kuria ria ndegeirera-ini kamau ani wonaga makoro mari araihu neguo ni akwona no attention kuria tondu gekorwo ri internet daihu kibini ni daihu mundu ni kwenda mundu akurugama ari haria mbere ni akwona kuria thutha na ni undu wa kurora mirigo ya aria itagwo hand luggage aria ikagio mundu ukora weka atia gukinyira hau agateithia to irio na gya toki ya kuria na gya kuimaheanaga making the comfort making sure your travel is comfortable they are trained first aid swimming skills ndio bathomithagia kuria maundu mangita macio mundu gatari wa kuhena gya kuria na gya mundu agiruta wira toriku athomete kothi agiruta wira taku Qatar Emirates Kenya Airways KLM
Jambo Jet mayire gwakwa mayire gwakwa Etihad ya kule Abu Dhabi. You know Abu Dhabi is the capital ya UAE, Turkish Airlines, KLM, Delta, American, Air France, Lufthansa, Korea Air. Rero ditejo kuona iriko. Kule kwa ndirathie. But my favorite is the Etihad. Na Singapore Airlines. Cathay Pacific ya Hong Kong. Aya, Ngokora kwira gakuone kioreka business class ndoketuthie nawe first class. Akire mwalimu wako. Wakija kurora thi ukero wako mogithie gucheka ukero ni wareherwo bill yaku no. She was your student kana he was your student. Kai maweka wega ni wewe. That is a reward to heago turi arimu. Twikothi namba 6. Air cargo. Aria makoro make sure ati mirigo irathi na ndege. Kuma kuria eroima wega na ikinye kuria erakinya itari na thina mona kamwe ndege kwa maundu maingi muno kwa perishables kwa gold kwa kinya human remains kwa kinya live animals kwa kinya gari mundu ucio ni wa make sure ati kuma ha guthi kuria ndege wera irathi everything ukinya wega uria kwagireire miaka iri. Thank you. Riu muroya na rikuria Air Travel and Related Studies Center every odd month of the year ni intake month wa gatatu wa gatano wa mugwanja wa kenda wa 11 ndio ariri tuaga tu 30 per class. Only 30 niguto maikiri tago individualized attention to ya aige ni mekurema ndukara mwe kathire ko my attachment tuaga nini guthoma hinda rigana atia ndarikia guthoma ngaheo na hii ni tabeca cigana nguriha. Very good. Ne diploma to college ne diploma kuma kuri IATA ikora Montreal Canada kana kuri kuma kuri ICM kora ko London in the UK. Yes. 1.5 years ni kirathi 6 months ni attachment ni guarantee ya attachment. Kothi ni ngiri 45 o mweri kuga ati ni ngiri imwe na magana matano o muthenya 1500 per day tukiri boarding kamau gakuhe breakfast gakuhe chai wa thaa 4 gakuhe lunch gakuhe chai wa thaa 10 na gakuhe dinner kuma hau gakuhe accommodation gakuhe mai gakurehera thitima na of course kile gakurehire cukuru you make gakuhe the international qualification. Yes. 1500 kule gamiga gaterere nie ndi moya ndina mucere kade kitale ndina bebe nituyaga bebe kana mucere ucio kana nyama kana matumbi kana bosho wa convert gatuika bia at the market rate so lona wadi hakash no guthie na ndike atia na ngure indo icio ni ndirenda guka kumuona ni ngurehe mwanake wakwa wi hau ni ndira kurehe muritu wakwa wi hau da ndirikania uria ngwaria nake ni Charles gakuonenie 0721 380 kana wajaga na kone kirathi ni gukora Faith Jerry namba yake ya thimu ni 0722 669961 yakwa 0721 380 ya Faith Jerry ni 0722 669961 igenda kwirehe ugenda kwirehe uguthie kone public means uthie we number 111 kuma haria hareri ikora bagethie Gongu uyigirwo Current Shopping Center haria Java we have our shuttle there tuko turi Rhino Park Road gukurehe within 4 minutes ukorwa kinya cukuru ni muroraga kikira mwanagire KCSE tukaga tere kama aya ni kama wase in the next 3 years gutikona grade ni guthira irathi ni gutina form 1 as we talk by the way ni gutire form 1 kuwa 2027 gutira wa grade to yarageria gutire gutire B gutire swadi CBC ne kuga atia mi donia CBC tena muno kama our examiners moigaga atiriri grades matika ihorwa grade moigaga atiriri a good command of the English language so that the student can understand the subject matter ni wale ekoreke kata kiende kana ni kama kana A kana B kana C kana D kana E dehera mwana wako as long as and a passion tikurigirio raligirio niki we make a mistake kama ya kurigiria cia mwana kothi atarenda
turihagirwo thira muingi muno ciana tairi ku ciana ta icio mwana ukwenda urathoma passion yake akoragwo mwathiki naturally automatically like we thina koguo that is one thing to the parent matikarigirerie ciana kothi matakwenda koguo anything you get come out bora wena KCSE certificate hura thimu tuna elaborate counseling department waikara na mwana na muciari tukamariria kamwe uria turona mwana uyu wakwa na uria aroiga kothi no niyo ikumwagire neguo wa muico kiugaga uhoro riu turakuneanake na tawakune iretu no ni andu anini no mena nyota ya guthoma na ne makinyitagwo ni nyota ingi maingi muiko ikarania atia na ciana cicito Charles ukiugaga uhoro anake kado airetu kado kwarerio ni every Thursday to more every Thursday afternoon tutaga guest speakers bakamaria maundu maingi maundu ma mirimu maundu ma kwihoka maundu mangi na maundu maria meho career counseling makaheo ni makoro matari mari makoro magikarania wegata na thina I have not had issues and if you go day I'm strict todo ndĩrenda go produce the best according to international standards rĩu kama uri ngerekia nguga atiriri nie de Charles Gaku and trust me na mwana waku oke ndimuthomithie auta wira athike na hetuke igerio ciake ujure kuria wira ukoima todo dedicate everything in place to make sure that andũ makona mawĩra mane neguo ha utano imari bali ni weka wega negociretie urengenyitithania kiuria kia riri Aviation and Hospitality Solutions Limited tageria kunyitithaniria riri mwana ni arikia guthoma miaka 2 ni anengerwo diploma yake riu uria guka haha mwana uyu 6 months before the attachment 1.5 years class 6 months industrial attachment after the attachment today aka apply passport Kamau ne kuma within 6 months ali okuri attachment ni yake we are making preparations cia kumethera ki mawira ma turali horo wamo ne kuga atia kirikia 2 years yake the job is waiting wait tayari twina gacira igathie ikarikia igathi nanja tugacoka nindi turaciara ciuketie mawira-ini koragwo eri back to back undu waumire ko undu umire to ndonire ni turarora tukona president arega to create mawira ni sawa tuli colleges not kwa ciana ici ni ratangika muno na kuhenio Kamau kinya imwe ciakwa ati irahenio mawira meko na gutire ngona atiriri let me solve their problem the carbon tofauti same directors tofauti marikia gwakwa college magathie o gwakwa kuna ndamethera mawira on a different company 0721 380 590 iyo ni yakwa Charles Gakuo ya Faith Jerry ni 0722 669961 Faith Jerry ni 0722 669961 Thegio muno Charles Gakuo karibu sana wacoka Karen magaithia muno na kuria guthio umageithia na nwageithio ni Alex Mwangi wito wa kuria Nyahururu wabici ya Inoro. Thank you very much Alex out ira wira mwega muno Alex ndi ya mathiko tukurukia my mom and may God bless you may God bless you Bwana Kamau Kang'ethe may God bless Inoro TV and Royal Media Services. Thank you asante sana Bwana Charles Gakuo he undu tugaga titaguko kumagwo na Inoro Plaza neguo yuke negagura gathimiti neguo thengio muno na manikucia jirani waruta wira mwega ne mukenu na ngure congrats asante sana icio ri icio ni mundu moko icio kona na ndio nikenda kuna talent ndakuithagio it is okay sasa have a good day thengio mwirore rindu gathi haraihu tugucanjamuka nyimbo igire ithatu nigetha thutha ucio no gucoka na umemereki ungi murihere tukorwo na Fred Kahura uhoro wigithia tukwamba tucanjamuke na mwenda kungenia njikirira ikamwe tu kagogoyo o kamwe tu kagogoyo kamwe Kadisho asante thank you